thengio muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri riu mugambo ni stereo ne wathondekwo ndaheo tumai twina kauki na ndimo riu mugambo we sawa no twote guthina mbere na direct twina speaker wa county ya Laikipia Mheshimiwa Patrick Mariro. Mheshimiwa hena mundu retwo engineer Maina arenda twambe turore mawatho maria muhitukitie thini wa bunge yaku na muno mawatho ma kurangira kana kugitira maria maturigiceirie ni mawatho ma environment. Ugiuga atia iguru rigi kurangira maria marigiceirie andu a Laikipia kuhitukira mawatho maria muhitukitie thini wa bunge yaku? Well, in terms ya orikio kiu maita meri one akori horo wa sheria tutingeja guciaria hata ni nyingi muno niguo hari mabunge thini wa Laikipia wa Kenya mabunge 47 Laikipia niyo namba imwe kurukia mawatho ni twetukitie mawatho ma horo wa cooperative ni twetukitie mahoro wa bia kuhe mwana young people ni twetukitie horo wa bursary ni twetukitie horo wa thibitari ni twetukitie horo wa mai ni twetukitie horo wa basically ugithie schedule 4 the fourth schedule 4 part 2 ya katiba ni ukorora functions ya counties ciko 14 of course imwe nene functions cio ni tatuhetukitie sheria cia cio although kwina ingi nyingi cirafuatirira kugo icon ni sheria icon ni maheago namba Laikipia bunge ya Laikipia kiho number 1 na of course ginya governor arikirio ho tando sheria cio kigeneratagwo ni executive cikarehwo kwi assembly no undu wa keri wa environment maria maturigiceirie ni kuga ati ungithie schedule 4 part 2 ya katiba generally uhoro wa environment is a national government function na nitwahetukitie ina sheria etagwo the Environment Management Act ihoro wa uria kiria maria maturigiceirie tugithie na sheria tugika nyambo itagwo first reading tugicoke kirugamio tukirwo tweterere Nairobi bunge ya Nairobi nirahetukia sheria ya uhoro wa urigiceirie maundu maria maturigiceirie ko tukemba tukirugamia ko tutingiuga twina sheria specifically ya uhoro wa environment ihinda-ini riri tondu twetereire National Assembly etuke sheria yo niguo tumenye haria tukuingirira tando schedule 4 part 2 ya katiba yugite ati function ire konainie na environment ya gwikwo ni counties it is only limited co implement it is called implementing national laws and policies. Oguo bunge cia county ni hiengagwo ni bunge ya bururi kwitukia mawatho mamwe. Yes, tando ugithie uri wekite tweka devolution ri he mahinya matigirwo Nairobi kuringana na katiba. Ugithie katiba uri yekite ri no me chapter ya devolution ugithie na haria thutha katiba ri ni hakorwo nyamu itagwo schedules schedule 4 ri iganitio maita meri ya katiba kwi schedule 4 part 1 na schedule 4 part 2. Schedule 4 part 1 ri niyo yugite mahinya maria matigirwo Nairobi ni mariko na schedule 4 part 2 niyo yugite mahinya maria kire county ni mariko he nyamu mahinya mangi metagwo concurrent jurisdiction ni kuga memwe noyu na memwe noyu ungira kindu ta youth ri youth no umiuge ni ya national na ni ya county ku NYS function ya Nairobi ri ya national government ri ni sawa na gutie kindu kigirireirie county guthondeka mawatho ma guteithia youth akwao for example utasheria ino twetaga Laikipia County Enterprise Fund Act tuveja tunini na keito na iretu itu mangiheo niguo meke biashara ri ndungiuga sheria iyo ni twathie wira wa national ko etagwo concurrent jurisdiction iraruma miena yeri no he irio utangihutia ta riu tutingiaria sheria tutingithondeka sheria ya borithi for example because that is wholly a national function no ira thirikari nene na National Assembly ri kana national government they get to sheria wa uhoro wa health for example ugima wa mwiri especially ako ni uhoro urakonainie na mathibitari magwitu no ihetuke sheria ya uhoro wa ugima wa mwiri generally Kenya ngima itagwo standards and policies iria irakata cross county iria nyingi ku environment ni ho ingimirorero haya good kiuria kingi na ngwihoka mundu gwitwo engineer Maina ni waiganira na macokio maria waheo ni Mheshimiwa Mariro. Mheshimiwa Mariro ena ugi muingi turenda andu tenyu gukora Laikipia ni muthoni kuma Karande
mundu ngina karau kune kwanyu thengio muno muthoni mundu ngina karauga ati Mariru wendete Laikipia nginya ukigweta Kenya urauga Laikipia yani Laikipia imekuingia sana na ke mundu ngi araheana woni etagwo Waithera wa Thika arauga hi korwo ciugo icio cirario na ruthiomi rwa Githweri nigetha ari angi maigue uria speaker aroiga ati no akene muno no reke ndige kwira Waithera ati kianagiria kayo na kigikuyu kimenye uhoro aje ni mari menya ona Royal Media no iria njiriria yao mathie nao magikimenyaga bururi uria wikaire. Hena mundu uretwa atia arenda county government inafanya nini kuhusu mashamba iliyonunuliwa na wawekezaji miaka kadhaa iliyopita na tunazungushwa kupewa title deed kama shamba ya Sosiani. Hena undu tocho gikorwo we wo no nje gukorwo njui no ni guria gwikari ni guoya ndeto iyo tondu no nyende the relevant office maigu uhoro ucio uhoro wa migunda ya Sosiani kana nino ya digi comment with authority uhoro ucio no ndawoya haya thank you Charles kuma Gobit speaker ni urutaga wira mwega na ni ngwenda ugwete hanini uhoro wa Nyamugona water project thini wa Gobit ward tuturana thina wa mai kwa hida inene na tutuire tuhenagio na project ino Charles kuma Gofeti dikana iyo ni ukumemenya wega iyo ni ndambiwa ningi Gobit no menya ni magire na MCA ugi witagwo ona Bugitonga mundu mwega na nitramwikire swearing in riu ni eikarire giti wega fiu ne gukinyirwo ni horo manyitana na governor na other leaders ni mekuhota gucoti maundu macio ihatirire speaker we no waragia siasa no wagirwo kwaria siasa siasa ni njiragia siasa no siasa ciakwa ciko ci tofauti aya tariu hindi no kurari na githurano Gofeti ri kirari kirito muno gikari muno ri barathigire ciatwarana ri nginya anga yahotanire na Munioro ri agakore PNU na TNA ri akana PNU na Jubilee ri rita hindi yo wari mwana ri riu kia Gobeti ndigeigirire no menya niki ni the speaker na mundu wothe ukarehwo ni andu a Gobet ni wakwa kana ni wa PNU kana wa TNA kana wa ODM kana ni wa URP kuo riu takia Gobet ndingeigirire na ndiaigirire ndaugire aria makarehwo ni andu a Gobet uri ukarehwo ni andu a Gobet ngamuhurira tharuti njuge kabisa we warehwo ni andu anyu riu kirugari kiu kira ni githiru kiu kia Jubilee na PNU kana kirio ku no nginya githire undu uragithirire atiriri hatire riu no megutire namba igire niguo njiguaga siasa iko na namba imwe na namba imwe ni muheshimwa Gitonga neguo riu maundu ni mathirire tondu ucio ni worugamire Gobet neguo nginya miaka ingi igoka ya makamua kabisa thengio muno Beatrice kuma Sipiri arajira kugeithia muno arajira ni makwendete muno na ni uri na kioneki haya he mundu urenda kumenya kuma Karande guthi Kafiri road farafara yo ni ya county kana ni yao farafara ya Karande guthi Kafiri na farafara ciothe cia All Arabella scheme cia guthie kuria migunda-ini uyu aretwo Ng'ang'a kuma All Arabella scheme hii no kro kimenya farafara icio wo county farafara ino ya kuma na haria muhotetwo guko gwikagira Karandi igathi Kambel iyo ni farafara ya national government farafara ya kuma Thubiri kuma Nyahururu guko uguo mairo mugwajaga kiria Karandi kinamba guthie Thubiri gucoka uguo Rumuruti iyo ni ya national government no tu farafara tutu ngwicia ni kangera gweta hau tu farafara tu gwakwa ni hau gatirima tu farafara tu twako thiini twetagwo county roads ugithi schedule 4 part 2 ya katiba itagwo county roads icio ni cia county na nikio rona kwina urimi urekwo governor na his government ni ndirona makirima fara kundu kuingi ni machini icio iragurirwo icio ni county roads no fara irona ni main iyo itagwo ni ya national government neguo thegi muno ndakuria ciuria icio ona korwo kuna atongoria aria mathuretwo kuu no urita speaker wa county ri ona uri mutongoria wa county ona ndi wa kuu nigetha kiuria gikorwo gitiroka wabici-ini yaku ri ni kwata gutwarira mutongoria ria kiuria kiu kirahutia kana ona mutongoria ucio akorwo akirorera Inooro TV mahinda-ini maya na ni akuigua kiuria gikiutio gia gwake otherwise ni turamenya wewe speaker wa county hari na mundu ungi urauga atia speaker ni uhoro wa mate tenders iheagwo andu aria makonainie na governor ni gicoke kuma na nyukie hau no nginya gikorwo ni uwe wo ona giko itoe ri kiu ni gia kina interest tandu tenda ya gukuheo mundu uria qualified
na titenda iraheo mundu uri utari qualified. Yes. Ni ndigwiciria ndigwite complain iyo thiini wa bunge ati tenda ni iraheo andu aya monaini na gavana. No ne nguga atiriri angikorwo ni mari I'm sure ndangega njira ya kurisi maundu macio. Tariu ni no njoke kuna heo tenda. Of course. Utakire gutakire ati andu ala Laikipia ni mundu uria qualified. Agon tweka tenda ya gwaka ndaraca ri kana ya gwikira mai fulani ri hatiri handu wira gwa ati uge wi wa Laikipia kana ki. Categorization ile njui ikagwo ni uhoro wa youth na atumia na disability. Iyo ni hakona na discrimination. Tando iko tenda ni ya mutumia eheo atumia. Iko tenda ni ya youth eheo youth. Iko tenda ni ya women with disability, men people with disability eheo people with disability. No hati categorization ile geti no wewe wa Nyeri, wewe wa Laikipia, wewe wa Nyandarua as long as no hatu ika qualified. No anyita. Kuo ndeto yo ni ndimiguite na niwe gakimirisi with the relevant authorities. Haya, good. Kwanyu ni Tandare, Laikipia West. Kwanyu mucikana gwaku? Gwakwa na gwito kuria njiarirwo. Njiarirwo hari uguo hetagwo Tandare. Ungithi Tandare, rigone rwathi Tandare gatirima mithiga, guthi uguo Milimani, guthi kuria uguo Masto, guthi uguo Kinamba, guthi uguo Ngaraci, Gituamba, ne hetokeire no Arabel, Kiambogo, Kirima, Thigio kuu ni kuri gwito. Koguo tirigacira itegeire ndi kimwana kinini. Okay. Riu kuu ni kuikara na family yaku? Family yakwa njikara na Nyuki town nikuo Wirori. No kuu nikuo kuria kundagweta nikuo aciari mari. Na nikuo gwakwa na nikuo njui makiria. Na toko by the way. Ona thofiri. Othi uguo nginya kundu gwetagwo Marumanet. Marumanet ni ndaihu muno imite Baringo. Igathi kundu gwetagwo Shongoti, Kaiti, Gatero, igathi uguo Karaba, na kuri uguo Kabage, igathi Cereta, Munyu. Mheshimiwa Marido, gitumi kia ngori kiuria kiu kia kana ni kuo gwaku na kana ni kwena family ni tondu SMS iria iroka nyingi muno andu makijira urugame mu bunge wa Laikipia West 2017. Wo one Laikipia West gutigacira itoi. Na tihindi ndamenya. Thomeire ku thomeire Ngaraci primary na ihaho Gituamba. Gacoka gathomera Ndururumo yaha Nairobi. Nyahururu. Gacoka goka Nairobi. Koguo gutigacira itoi. Na kumo Salama kuri uguo gwitwo Salama Thome Muruku Rumuruti Roriani tauni ya Rumuruti Ndurumo kuri uguo Maina Maguo Nyahururu uthi uguo nginya na kuri uguo Shamanei Karuga coke uguo Thufiri hati handu itoi na miario ni ndiramiguaga na miario ni twaraneirie na andu agwitu ukuona atia tweteire mwaka uyu ungi no kaigirira. Of course gukia kuigirira ndiki no riu thaici tu speaker ni wira turaruta no next year ri ni kuo gwitu na tutingire maro na andu agwitu ungete gutongoria kuu niki tandu mathina maku ni ndimoi ni kuo nguriire na ngaumagara ngathie nja wa bururi ngeciria ati hatiri bata wa kurutira nja itana twika speaker ondenda kuite hindi wengi ndarugamire mabururi 26 thiini wa thi ngiuma ku ngiuga gucoka gwitu kuria ndathomeire kuria ndaciarirwo kuria ndakuriire na ndarikia wira wa speaker ndigucoka naku mabururi macio nguikara humu handu reke ngwire utongoria wira Laikipia ni utonga munene na makiria na nie ndiiriragiria gukorwo ndi county ingi ndiriragia gukorwo ku gwitu Laikipia. Haya ni mathina ta mari koguo mari thiini wa Laikipia West woiga ati ungenda kuhurana namo? Of course he mathina maingi na ni mahuranwo ndikuga ati atongoria meho matirahurana naguo ni mahurana namo uhoro wa mai uhoro ugitiri uhoro wa mabarabara no uhoro wa githomo no anyita na ni maingi no tumagwete no kindu kimwe ingiuga na ni njuga kaigi number 1 ni githomo number 1 ona ingikorwo Ngai angiteithia ngorwo ndi hau na Ngai no teithagia andu na andu first priority ni kindu gitagwo githomo kwinya party igiri kwinya mujitaga software ni standard ya githomo ithiguru ikorwo ire fwengi tandu ithu turatuthia Kirinyaga guthoma tandu Kirinyaga niwe tongoragia thiini wa bururi uyu na githomo ungirora ma headmaster na ma principals na arimu na andu angi mathia
Kirinyaga guthoma niki gituma Kirinyaga ikorwo itongoretie all the time thiini wa kigeranio gya KCSE na KCPE ngeuria ati niki gitumaga Laikipia gukorwo ati andu matiuma kundu kungi na Ikuru na Mombasa na Kwale guka guthoma Laikipia. That is called software. Na ciana citu ugakora uhoro wa bursary, uhoro wa keri ni gita mwitagwo hardware. Hardware ni gukora macukuru ndiri laboratory for example ya secondary na mwana ucio ararua na kurathomithio biology mwalimu okaga na kiria na test tube muhuko imwe akera alimu akera ciana ino niyo itagwo test tube na mwana ucio ni aga kigeranio na maritwo na mundu wi starehe kana alliance nwanyita na kigeranio kiu ni giakorwo na kiuria gia test tube no ni ria arutwo muhuko ni mwalimu nake micokia no starehe na alliance aturaga nayo we uguo angi makirathi uguo kuigua gukorwo na heho tandu kirathi kina ni kia bao kana ni kia ndoro mathina ta macio na tikuga atongoria meho matire kondu. There is a lot of progress ikitwo no ni kuga ati we can get to the next level guko githomo ndirakioera maita meri the software and the hardware na ndio kamuthenya umwe twaranirie especially kiru gitago githomo tandu arire ngirikia kambau agikorwo he undu tungika ta county ta constituency ta bururi number 1 na ungirwa nginya kundu ta South Korea na kuria kungi Singapore na kuria kungi ni kindu gitagwo githomo focus onarora muci kwa muci ungithomithia mwana muci no cenjagia mwana ni arehaga indo ona county ona bururi thomithia ciana bururi ucio in 10 years 15 years 20 years ni ugacenjia. Good. Hari undu ungi hihi uraigwa ugigutindika ucarie gite kia Laikipia West 2017? Well, that's it. Ni githomo kwina maundu mangi to gitiri na maundu maria mangi ndaugo undu umwe tondu no menya ni urandindika ndindiki ungenda njika ikare hani kukwira oro mai oro afarafa nginya ngwe figures na statistics cia maundu macio no riri utongoria andu macaragia utongoria ni maundu tofauti no anyita no haria tukinyite ri ni utongoria uria mwagiriru no utongoria ura focus na maundu maria marahutia mwananchi mwananchi riu ndari na bata wa no munene no kuota kurumana gukira uri ungi no kwaria muno no kuota gucokeria uri ungi wajikwa arenda cieko arenda mutumia ucio gitumi giake na mathina make ni ati handu ha guthia kilomita 10 guceria mai mathia makorwo me hakuhi atahe mai hau undu wa keri mutumia ucio kana muthuri kana mwanake ucio kiriro giake ti maundu maingi ni ati agathi thibitari hakuhi na ina dawa ati mwanake uri urakuria nyanya kuria muruku na athome ati akona bara ina maramu ya kuumiria acitware thoko kana muthuri ucio kana mutumia ena mwana no ndari na mbeca cia kuriha day school ngirinya kana ngirita arahoya atiriri kugie na mutongoria ungi muhe bursary nwanyita na niguo nguga maundu maya ri ndirauga ati maundu materekitwo ni ndirauga maundu materekitwo thirikari ya iho ya county government na national government ni mageretie nwanyita no ndauga to get to the next level na bara citu ciko ni bara cia maundu macio niguo nguga ni hura siasa no hura siasa tofauti cia mai cia barabara cia thibitari cia security cia githomo icio nicio siasa muhimu. Good. Na nimo mathina maria marahutia mwananchi riu mundu no ayuria atiriri speaker Mariro wikite atia giti-ini giki giaku gia speaker wa county kuhurana na mathina ta macio thiini wa Laikipia West tondu ucio ni undu mokoragio yes na kiu ni kiuria atia na giti ni kiu ni kiuria kiega na ni challenge yega undu wa mbere ni atiriri speaker gukorwo gika atia kana bunge korwo yagi gukorwo gika maundu fulani maundu mariku thiini wa katiba angorwo ni uhoro wa mawatho ri tondu uyu ni ona mbe mweri county assembly priority yayo kana yo wayo ni kwendukia mawatho tondu governor gutire hindi ari heana bursary gutari na sheria for example gutire ari hindi ari thondeka thibitari gutari na sheria gutire hindi ari akabara gutari na sheria kana budget riu wira wakwa ta speaker na ta bunge ni kwerukia mawatho macio wanyita kuaria na MCA na MCA aya reke itu tuge ati na me andu mahura MCA kuhura you know quite a number of MCAs me committed ine wao na nikio turona ta sheria ino ikihituka sheria ici ikihituka kuo ngauga njuge atiriri angorwo ni uhoro wa mai ri ni twahindukire sheria iho ni kuo gavana ahote kumirutithia wira na ni arutithia guhote kuoneka maundu kuri raia angorwo ni uhoro wa bursary ta bursary ni thia ngacoka hau ni twahitukirie very early in 2013 ni twahitukirie sheria itagwo Laikipia County Bursary Act
ati thaa ici governor yahota ku allocate 45 million cia bursary na ndukone tari itheru mwana ucio kuheo 3,000 4,000 5,000 na ti ndothe mahetwo na ti ndothe mangiheo no aria needy makaheo mbeca icio niguo mahote guthoma. That is tuheanite muthingi na foundation ya sheria niguo maundu macio mekike. No ndu mwingenda wikene riri tiga utetera andu tiga utetera MCA tondu amwe marakaritie andu muno kwi MCA matuhoreirie thimu tondu matongire tutimonaga ni mathukire MCAs koguo tugatetere andu acio ora kama ungiuga atiriri nie ndingitetera MCA wanyita gutetera institution itagwo bunge no kuga atiriri ni njui ringi no kuona MCA mena ciuria no there are a number of MCAs me committed no riu ri MCA no nginya thie ground eyuge ekite atia ni ndiri ha kumutetera kana gutetera mutongoria uria ungi o wothe o mundu ni akerugamia na moko na maguru make no haria hena effort ri na kaundu gekikite ri ona ndi hau kuga gekikite neguo mheshimiwa Mariru reke ngwenda kemwe ya kuga horo na kwariria andu ari Kipia na andu a Kenya yona gikuyu gitu. Good, thank you muno ni ndakena muno gukorwo ndi guku na kuga ati bururi hari uri is handu heta ona githungu on a take off point ni guthi traba toguri ta ndege na nituthiete na ni ngwenda kuga ati ta tongoria tunyitanire na president witu Uhuru Kenyatta tunyitanire bururi uyu tuthondeke na muthingi uria winaguo na muthingi munene muthingi murumu ona ta Kipia tunyitanire atongoria tunyitanire andu aitu tunyitanire niguo tukurie Laikipia na ikorwo irevu iria yagirire Laikipia West tunyitanire andu a Laikipia tunyitanire andu a Kenya tunyitanire undu ni kunyitanira na kwaraniria na kurwa bare iria njagiriru ti bara ya maundu mangi bara ya mai ya barabara ya thibitari ya basari ya githomo bara icio turwe na turwe biu yes. Asante sana. Thank you. No ndegwita ringi. Thank you muno. Na he shabiki umwe wa Ngogoyo ukunjirite ngugeithie yanjira ni athikagiriria Ngogoyo muno yukaga sande kuria kwa Inooro FM. Thank you muno. Ndageithika. Asante. Thank you muno. Ucio ni speaker wa county ya Laikipia mheshimiwa Patrick Mariru tukuroraga maundu matiganite na thank you muno ni SMS nyingi iria mwatuma ni muonania wendo muingi muno ona gukenerera Inooro TV ithaini riri ria thaa igire njore gwa githiji ni araingira arokana athaki a thinema aria muonaga thiini wa thinema itagwa Central Cinema Heleni no ngari wa Mwaura Peter Kimani Kamau uyu niwe witagwo ithe wa Gacara na Lucy Ng'endo Bonyote ona keno muthaki wa thinema icio cia Central Cinema tukirora horo wigie gukuria iheo kana gukuria taranda mwini witu etagwo Kamau wa Nduta ni aroka turingithirie cigana ona ni ndithiete ndio guku gitagwo Kamau wa Kang'ethe rangi no uria wa mbeca no mugambo wina gitango hanini no hwaini ni tukuthondeka twacemania na Wili wa Marefe na wa Esther na Kamau wa Nduta handu tuguthie kuigirira no ndigukwira niki tukorwo tukiigirira njoroga wa githiji we nako ndunge